Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka, mwandĩki mũnene wa KTDA Patrick Ngũnjiri nĩaugĩte macira maya makoretwo marĩ kĩhĩngĩca gĩa gũtharara kwa mathogora ma macani makĩria mwaka-inĩ wa 2019 2020. No nayo bodi ĩrĩa ngũrũ kũhĩtũkĩra mawakiri mao nĩ maugire matikweheria cira na nĩo matũmĩte macira macio mathiĩ na mbere. Koguo nĩ maratũma arĩmi magĩe na garama nene ya kũrĩha mawakiri o rĩrĩa maugĩte matirenda macira, na koguo tũramoria mareke arĩmi mambĩrĩrie kwĩ enjoy benefit cia tea sector reforms na meherie macira maya gũtarĩ kũmaerĩra. Kũringana na Ngũnjiri macira maya nĩmo kĩhumo gĩa kũrũgamio kwa ithurano cia madirekta mwaka mũthiru mateta ma arĩmi makĩaga kũrũmbũiyo. Nĩ kũrĩ macira maingĩ mũno mararehetwo nĩ bodi ĩyo ya tene na bodi cia tene bũrũri-inĩ wothe, kuma o kũrĩa Kitale, Kapsara, gũthiĩ Meru, gũthiĩ Murang'a, Nyĩrĩ, guothe. Oho Ngũnjiri no athiĩte na mbere na kuga harĩ matinga marĩa mategũtabania mĩcemanio mwaka ũyũ nĩ mana kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na watho wa igoti. Majaji nĩ mararegire kũrũgamia AGM, marauga AGM cithiĩ na mbere o macira magĩciragwo o tiga o kũrĩa zone ya Kirinyaga kũrĩa factory inya cirarũgamĩirio macira mao. Koguo ona kũu no tũgũthiĩ na mbere kũagio thĩinĩ wa igoti nĩgetha tweherie orders icio. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Iriainĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Othaya Michael Kamau nĩagathĩrĩirie itacũkia rĩrĩ akiuga rĩu ona mathogora nĩmekũrũmbũiyo wega makĩria. Kĩmera gĩkĩ gĩũkĩte rĩu thogora wa macani nĩ mwega na nĩ ũthiĩte wega. Ũngĩrora compared hĩndĩ ĩyo mĩaka ũcio ũngĩ ũrĩa macani mendagio na mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa price ĩrĩa twekĩrire kana ĩrĩa twathire kũrĩa tũrĩ board members tũgĩkĩra reserve price. Reserve price nĩ kuga atĩ macani maitũ matigathiĩ thĩ wa dola igĩrĩ na 65. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ tũrĩ 2021 2022 bei nĩ njega na nĩ tũgakorwo tũkĩheana mbeca njega. Ngĩribotera Kameme TV na ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Kirithimathi kuma itinga rĩa macani rĩa Iriainĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.